kĩa matunda na kĩngĩ kĩa inya kĩa nyeni nja ya bũrũri, ũkinyanĩria ũrĩa wĩhokaga ũkui wa ndege gũtwara maciaro maya thoko-inĩ cia mabũrũri ma Netherlands, Amerika, mabũrũri ma Arabu, Ngeretha na gĩtarũ kĩa Rũraya, thũgũrĩ ĩrĩa ĩrehaga gĩkabũ-inĩ kĩa bũrũri ciringi birioni 150 na kwandĩka andũ 350,000 na kũnyitĩrĩra bamĩrĩ mirioni 6 gũkũ bũrũri-inĩ. Mũgomo ũyũ wa atwarithia a ndege ũtigĩte kambuni ya ũkui wa ndege ya bũrũri KQ na hathara, na ũrũgamĩrĩri wayo ugĩte o mũthenya ĩrate ciringi mirioni 300, na ũguo kwa ihinda rĩa thikũ 3 ĩno nĩ hathara ya ciringi birioni 1, gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa ndege cia ũkui wa mĩrigo na andũ ikomete iharo-inĩ cia ndege, na rĩu athii 9,000 arĩa maragatĩte tigiti wa KQ maraneanwo ndege-inĩ ingĩ cia kambuni ingĩ na mabũrũri mangĩ, KQ ĩkĩrũgamĩrĩra hathara ĩyo. Thabarĩ cia ndege 47 ikanjĩtwo nĩ kwaga atwarithia a ndege, rĩrĩ kambuni ĩyo ya KQ ĩrahũthĩra kĩgĩna kĩayo kũrĩhĩra athii 500 mĩkawa ya gũkoma, kuona matirĩ na gwa gũikara na nĩ mangĩthiĩte nja ya bũrũri kwao kana wĩra-inĩ tiga nĩ gũtharara kwa ũkui wa ndege. And we would like to assure them that we will continue doing our very best to help to connect them to their destinations, and also for our cargo passengers, cargo customers to get their wares to where they are supposed to be. Kambuni ĩno ya ndege ĩrakua mĩrigo kiro 25,000 handũ ha kiro 150,000 iria ĩkuaga o mũthenya. Rĩu mĩrigo ĩmwe ĩgĩthũkĩra iharo-inĩ cia ndege kana kũneanwo kũrĩ kambuni ingĩ cia ndege, rĩrĩ atwarithia 382 a ndege matarĩ maracoka wĩra tiga 20 tu, na 132 marauga nĩ arwaru. Suffice to say, 132 pilots being sick is of course abnormal. It is out of work completely with the normal trends. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thank you very much, ladies and gentlemen. Tware kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Murang'a kũrĩa ũthũrimi wa mathirĩ ma kaũntĩ ĩyo ya Murang'a umbũrĩte atĩ aruti wĩra makĩria 200 a mathara makoretwo makĩinũkia mũcara wa ciringi mirioni 2.5 o mweri. Riboti cia kamĩtĩ igĩrĩ iria irathuthuragia aruti wĩra a kaũntĩ ĩno na kambuni iria imĩrutĩire wĩra no cionanĩtie atĩ gatagatĩ ga thirĩ wa ciringi bilioni 2.4 ũrĩa kaũntĩ ĩno ĩrarandũrwo, wĩra wa ciringi mirioni 600 noguo tu wonekanĩte, na nĩguo ũrũgamĩrĩri wa thirikari ugĩte ũkũrĩha. Victor Kĩnuthia nĩwe ũratarĩria ndeto ĩno. Kamĩtĩ ici cierĩ na iria ciathugundirwo mĩeri 2 mĩthiru nĩ cirĩkĩtie wĩra wacio na kũneana maumĩrĩra mao kũrĩ mũnini wa gavana Stephen Monania. Kamĩtĩ ya mbere ĩrathũrimaga mathirĩ marĩa matigirwo nĩ gavana Mwangi wa Iria matarĩ marĩhe. Kambuni 516 nĩ cirerĩkana cirarandũraga kaũntĩ ya Murang'a makĩria ma ciringi birioni 2. Na thĩinĩ wa mathirĩ mau marehirwo nĩ andũ 516 marĩa marĩ ma ciringi birioni 2, 2.4 billion, na thĩinĩ wa mathirĩ mau thutha wa gũthuthuria tũrahotire kuona no kambuni kana kandarathi 174 arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo. Mbere ya mathirĩ maya marĩhĩtwo, gavana wa kaũntĩ ya Murang'a Irũngũ Kang'ata ombire kamĩtĩ ya gũthũrima mathirĩ ma kaũntĩ na yumbũrĩtie atĩ harĩ ici kambuni iria cironekire ciarutire wĩra na ũma na waragania nĩ 174, na ũguo nĩ kuga kaũntĩ ya Murang'a ĩkũrĩha thirĩ wa mirioni 646, no thirĩ ũcio ũngĩ ndũkũrĩhwo nĩ kwaga ũira wa wĩra warutirwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, icio nĩcio iria tũronire cikinyanĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ Public and Procurement and Disposal Act thĩinĩ wa ũheani wa contract thĩinĩ wa thirikari na mĩrĩhĩre ya thirikari. Naguo thuthuria wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuragia aruti a wĩra wonanĩtie atĩ kwĩna aruti a wĩra arĩa mateyumĩririe gũgĩtaranwo gũgĩkũĩrwo nĩ angungo 222 arĩa o mweri maramũkagĩra mũcara wa ciringi mirioni 2.5, na o mwaka ciatukanĩrwo igoka mirioni 195. Aruti a wĩra a kanjũ 222 matiokire gutarwo hindi twekaga head count na mugitunyitirira muno hindi muno gatwathiaga tugitarana icigo ngurani ngurani na aruti acio 222 tutiwe kuria mari. Oroho kamĩtĩ ĩno no ĩhithũrĩtie atĩ aruti angĩ a wĩra 57 nĩ makinyĩtie mĩaka ya gũtiga wĩra no makoretwo makĩamũkĩra mũcara oro mweri. Riboti ya kamĩtĩ ĩno no yumbũrĩte atĩ gũkoretwo kwandĩkĩtwo aruti a wĩra kuma na nja arĩa marutaga mawĩra mangĩrutwo nĩ aruti a wĩra thirikari ya kaunti marĩa maratũmaga kaunti ĩte mũigana wa ciringi mirioni 4.9. Gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ, kũrĩ aruti a wĩra mena contract ciao ithirĩte ihinda, kwĩna aruti a wĩra angĩ nao tuonire atĩ mawĩra marĩa mararuta no marutwo nĩ andũ a kanjũ gũtarĩ contract services cia na nja. Riboti ici cierĩ ineanĩtwo kũrĩ mũnini wa gavana Stephen Munania na CC wa kĩgĩna Professor Kĩarie Mwaura na ciĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩrwo gũthinga marima ma ũici na wanangi wa mbeca cia kaunti ya Murang'a. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ acio mararĩ kamĩtĩ-inĩ nĩgetha ngiona akorwo nĩ gũthomithia tũgũthomithia andũ aitũ nĩgetha mamenye maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo wega nĩgetha twambĩrĩria wĩra toguo rĩu tũrambĩrĩirie to make sure atĩ mahĩtia macio matigũcokerwo. Nĩ tondũ nĩ tũĩ ũruti wa wĩra wa thirikari ndũkoragwo wĩ wa profit, na koguo maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka twĩ ta thirikari ya kaunti no nginya tũkorwo twĩna wĩigĩrĩrĩki nĩgetha tũtikahũthĩre mbeca cia mũingĩ ũru. Na task force ĩno nĩ ĩrekire wega nĩ gũtuonereria njĩra kana maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgerera. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuma Murang'a tũtware kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa ma MCA ambunge ĩyo ya Meru rĩu mateanĩirie mũtindĩko wao wa kwenda gavana Kawĩra Mwangaza amagaire mbeca cia ũkũria wa wodi na rĩu maugĩte mekũiganĩra na mawĩra ma kũrũgamĩrĩra mũingĩ, gũthondeka mawatho na nginya gũthũrima mahũthĩro ma mbeca cia thirikari ya kaunti. Itua rĩao rĩũkĩte thutha wa obici ya mũgai wa mbeca cia thirikari kũmaiguithia atĩ nĩ mũgarũ na watho gũthukĩra MCA kĩgĩna kĩa mũthemba ũcio tondũ kũringana na watho mĩbango yothe ya ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ĩtigĩtwo moko-inĩ ma gavana. Waĩro wa Nyambura nĩwe wĩna riboti ĩno. Bwana Speaker, Mũcemanio wa mũthenya wa Jumaa kiumia kĩhĩtũku gatagatĩ ka gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza na MCA kaunti ĩno ũgĩtongorio nĩ mũgayania wa mbeca cia thirikari ndagĩtarĩ Margaret Nyakong'o nĩguo ũhorohetie ndũgamano cia ũtongoria wa kaunti ya Meru. Gatũrũ ka ndũgamano ici karĩ ihoya rĩa MCA makĩenda kũgaĩrwo mbeca cia ũkũria wa wodi, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirio nĩ gavana Peter Munya ũrĩa waheaga o wodi ciringi mirioni 25 na ũgĩkindĩrwo nĩ Kĩraitũ Mũrũngi ũrĩa waheanaga ciringi mirioni 20, no Kawĩra Mwangaza araugĩte gũtigũkorwo na mũbango ta ũyũ, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ mũgayania wa mbeca cia thirikari agĩtara atongoria a Meru atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtirĩ na mũthingi wa watho. Ward fund is actually a misnomer. That is not what the MCAs are talking about. It has been explained in this meeting that what is required are ward community projects, not a ward development fund. And from today I'm so happy, and from now, if it is ward development projects, we are very ready as county government of Meru to share with them what has been discussed, what has been anchored in CIDP. MCA rĩu maugĩte atĩ matigĩire gavana Kawĩra wĩra wa gũthiũrũrũka wodi-inĩ ciothe 45 cia kaunti ya Meru kũmenya mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩrabatarĩkana, amu mekũhũndũkĩra wĩra ũrĩa mahetwo nĩ gatiba wa gũthondeka watho, kũrũgamĩrĩra mũingĩ na gũthũrima mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ. Kazi zote zile zitafanywa zote zimebaki kwa mikono ya gavana, na ndio tunasema, tunaambia wananchi wetu, barabara ikiharibika wanaongea na gavana, kama kuna tai waki wanaongea na gavana. So from today, call the governor, call the sub-county administrator, call the ward administrator, and we MCAs, we are very happy. Tumefurahia sana sababu ile jukumu tulikuwa nalo la kukuja kutetea watu wetu ndio wapate maendeleo. Sasa kutoka leo sisi hatuna hiyo nguvu. Tutafanya roles zetu tatu kama kawaida: representation, oversight na legislation. Ile maneno yote tuliwaambia tutawafanyia wakati tulikuwa tunaomba kura, kutoka saa hii iko katika mikono ya gavana wetu, kwa sababu gavana amesema yeye ndiye atafanya kazi zote zenye zinafaa kufanywa katika Meru County. Hatuwezi access pesa, hatuna pesa tena. Pesa ni ya gavana peke yake. Amesema yeye ni lone ranger, anajua kufanya kazi, atafanya peke yake. Munini wa spika bunge-inĩ ya Senate ũrĩa nowe seneta wa Meru Kathuri Mũrũngi augĩte atĩ itua rĩa mũgayania wa mbeca cia thirikari rĩu rĩteithĩrĩirie kũhorohia ndũgamano na inegene rĩrĩa rĩkoretwo rĩkiuma kaũntĩ-inĩ ĩno, na mwĩhoko wake nĩ atĩ rĩu atongoria aya nĩ mekũrika wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa mathurĩirwo. Vizuri kwamba katiba ya Kenya imepea kila kiongozi nafasi yake na ile kazi anapaswa afanye, na kwa hivyo nashukuru sababu hayo mapatano wamefanya na wakaeleanwa, itafungua mambo mengi hapa Meru, ndio mwananchi aweze kuendelea kufanyiwa kazi. Kwa hivyo ile marumbano imekuwa, nimeona sasa yameisha, na kila mtu sasa achukue kazi yake aiendeleze. Ona gũtuĩka ũyũ taũrĩtwo tohotani wa raundi ya mbere wa gavana Kawĩra Mwangaza akĩng'ethanĩra na MCA ũrerĩkana waya kũhingũra rũgano rwerũ rwa ndũgamano ingĩ makĩria rĩrĩ MCA meĩtĩte rũrũngano gũtemanagia mateta mao kũrĩ gavana. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu ũrĩa nowe mwandĩki maũndũ megiĩ watho kĩama-inĩ kĩa UDA augĩte mũtaratara wa mũrani wa MCA bunge-inĩ ya kaũntĩ ya Murang'a ndwagĩrĩire kana ndwagereire ngirimiti ĩrĩa metĩkanĩirie na atongoria a kaũntĩ ĩno, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie icigo cia ũmbunge cia Gatanga na nginya Kangema kwaga atongoria a kwamũrwo ona thengia wa mbunge a icigo ici kũheana marĩtwa. Mũrĩu rĩu augĩte mũingĩ wa icigo ici nĩ waimirwo kĩhoto, rĩu akĩenda ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ ũtigĩrĩre ndeto ĩno nĩ yenjerwo na kĩhonia gĩethwo, kuona mwerekera ũyũ waya gũthũkia uge wa kĩama kĩa UDA